Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka gũkũhanĩte kiumia gĩkĩ ta kwahorera, no drama ĩronekana ona nĩ kwanjia ĩranjia na makoretwo arĩ very systematic ona nĩ guoka kũrĩ drama ĩno ĩgiĩ JCM, tondũ ndakoretwo akĩaria tu na kwaria mũno, no rĩrĩa we agĩtumũka nĩ action aratumũra ta kũruta resignation yake ya stepping down as JCM matron. Mũthenya ũmũthĩ Ndama nĩ akorwo akĩgũthithia bomu ĩngĩ thĩ ĩrĩa atiga gũkĩinaina agĩtũma Karagũ akĩmwĩra akinyie gatumĩrĩri kũrĩ mũndũ fulani, mũhũri wa biacara ũrĩ ngumo nene gũkũ nenda-inĩ, ũrutaga mĩako ya mahiga. Ndama akĩra Karagũ amwĩre tondũ nĩ boss wake atĩ she is planning kamwako kũrĩa bypass. Ndama akĩra Karagũ to ask this businessman, mwendia ũyũ wa mahiga ma mwako, kana arĩ na stoku njiganu. Ndama akorwo akĩgweta atĩ kamwako kau agũkorwo agĩgatabania kũrĩa bypass, na nĩtũkĩĩ nĩkuo JCM yakĩtwo, na hau nĩho gĩcanjama kĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ. Ndama followers makĩenda kũmenya if at all she is referring to kamũgũnda gaka gagĩakĩtwo JCM, kuona nĩ kũrĩ tũmĩario tũingĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ gũkũ online atĩ kamũgũnda gaka nĩ ka Ndama, angĩ makĩũria kana hihi Ndama arenda gwaka kanitha o kũu bypass kũrĩa JCM ĩkĩrĩ. Kenyans makiuga arĩa magwĩcirĩtie atĩ drama ĩno nĩ nginyu mũthia nĩ maheni, tondũ nĩ kwanjia ĩronekana atĩ ĩranjia na kwahotekaga gũkorwo gũgĩtigwo mayothe ĩkĩgiĩ JCM ĩkĩambwo gũkũ nenda-inĩ. Ithuĩ tũgũikara maitho nawe make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo hingo ciothe twakinyĩrwo nĩ kaũndũ gakorwo ũrĩ wa mbere gũcenenekerwo. Make sure nĩ ũra turn on your notification. Tucemanie na wa next one.